Kiama kia Manathi bũrũri-inĩ KNUN nĩ kĩrutĩire thirikari mũkana wa thikũ 7 kwambĩrĩrio ũmũthĩ angĩkorwo matigũkorwo mahingĩtie mendekithia mao mothe nĩ megũthararia mĩhang'o ya ũrigitani mathibitarĩ-inĩ harĩ gũtabania mũgomo wao. Ndeto ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Seth Panyako nĩ orĩtie minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe gwĩka mĩtũkĩ na kũmahingĩria mendekithia mao arĩ hamwe na kũrĩhwo ciringi 30,000 cia mogwati marĩa maumagĩra rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, kũrĩha arigitani arĩa matamũkĩrĩte mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 14 kuma kaunti-inĩ ya Vihiga na Kirinyaga, Manathi arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi makorwo makĩheo mawĩra ma gũtũra marĩa marĩgunĩkaga na kũheo kĩgĩna wona mathiĩ ritaya, kũheo indo cia kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19, kũrĩha famĩlĩ cia Manathi 29 arĩa makuire thutha wa kũgũmĩrwo nĩ COVID-19, ũndũ ũmwe na kũhe Manathi 7,000 wĩra nĩguo gũteithĩrĩria kũhĩtana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Hata kuna 5,000 ilipitishwa ya risk allowance kwa nurses mwaka wa 2017 na SRC haijakuwa implemented. Tunataka hiyo ikuwe implemented. If you don't respect nurses, we will not respect you. Mwena-inĩ wake munini wake Morris Opetu nĩ ahinyĩrĩirie maheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra na ũguo kũria thirikari kwaga gwĩkĩrĩra ũteti ndeto-inĩ ĩno nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa narua nĩguo kũgacĩrithia motungata mega kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Don't politicize our issues, address our issues. Every head of department in Afya House ni madaktari. Sasa advice yote kwa Mutahi Kagwe inatoka kwa madaktari. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers ũmũthĩ nĩ mahinyĩrĩirie kuga matirakenio nĩ ũrĩa thirikari ĩroya ndeto ĩno na ũhũthũ, kuona rĩu ĩkoretwo arĩ mĩeri mĩingĩ ya kũgeria kũrehe kĩhonia kĩa narua no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhingĩtio. Oho nĩ maugĩte wona mahingĩrio mabatara mao nĩ merutĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mũrũgamo ũyũ wa Manathi ũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa ngwatanĩro ya KMPDU gũkinyanĩria ũiguano wa gũcoka wĩra-inĩ na thirikari, ũndũ ũrĩa wonekanire kwaga gũkenia Manathi na clinical officers. Maya makĩhanĩkaga ithabu rĩa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 nĩ rĩthire na mbere na kwambatĩra, na ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 andũ angĩ 130 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ na gũkinyĩria ithabu rĩa othe arwaru 95,843. Hamwe noguo andũ angĩ erĩ nĩ makuĩte ihinda-inĩ ta rĩu kumana na mũrimũ ũyũ na gũkinyĩria ithabu rĩa othe makuĩte 1,655. Gũkinyanĩria rĩu andũ 681 nĩo makomete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, 38 marĩ wodi-inĩ cia ICU, 19 makĩhũthĩra macini cia kũhuhia na 7 marĩ wadi-inĩ cia HDU.